Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia
mũragia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi we mwene thayũ, we mwene gĩkeno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria, Jehova nĩndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩmekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩmegũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba,
we niwe maundu mothe na niwe utukuwite. Ndungireka turike marima-ini, ndungireka tukinye mĩigua-inĩ, ndungireka tukinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondu niwe ndereba witu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene, ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Ũmamenyithie no monie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrũaru
nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova. Tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa, atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa gũtũkinyia, nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ, nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ, nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato, Jehova, ndwacenjirie thauti. Mũrungu ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova, marathime no twarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na koiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario, na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga,
atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu, na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ, mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungata
Theophilus TV manyitanire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel ciingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ. Nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe 4 iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, niwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ. Wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku na ũgoci nĩ waku. Twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoragana rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima. Rekei tũhoe. Nĩ ũrĩ tha nyingĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ũhotanagĩra andũ aku
no kamarũĩrĩra mũno, no kamahitha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe mũno ona kũmenyererwo nĩwe mũno. Menyerera kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona ũmenyerere kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited ona kĩo kĩmenyerere, nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa ũthurĩte na arĩa wĩhokeire gũkorwo tũnyitanĩire nao. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai. Herete mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Herete mehia na mawaganu makwa ona ma bamĩrĩ yakwa ona ma andũ arĩa twĩtanĩtio nao. Nĩ herete mehia maya Ngai. Nĩ kũrĩ na ũru ũtũtungĩirie, nĩ kũrĩ na ũru ũthagathagĩtwo nĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. No nĩ ndahoya Ngai ũthare no thare andũ arĩa othe maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova, gĩkuũ kĩa mĩguĩ nĩ ndaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe harĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma kũrĩ ciana cia ngenge nginya kũrĩ andũ arĩa akũrũ mũno. Mĩguĩ ĩno Saitani aharĩrĩirie nĩ ndaregana na ũru o wothe ona ũrũrũ wothe ta wa nduĩra. Mĩguĩ ĩikĩtio nĩ ndaimono yerekeirio na kũrĩ ithuĩ ĩtũnine hamwe na ciana citũ. Ndamĩthatĩria rĩera-inĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamĩcokia na kũrĩ mweneo. Ndacokia maroho maya mothe kusimu, maya manyoteire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia maũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaregana na mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani ĩikĩrio andũ a Ngai mathire na monũhwo. Jehova, kũngĩkinyanĩra nĩ marakara magũkinyĩrĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu makwa, ona nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ twahera we Ngai wa igũrũ. Ndũkae gũconorithia kĩgongona gĩkĩ, ndũkae gũconorithia wĩra waku, ndũkae kũreka Saitani ainainie rũciaro rũrĩa harĩrĩirie kũinainia. Ndũkae kũreka thakame itĩke ĩrĩa Saitani arakenera mũno na ĩrĩa arabangĩra mũno na ĩrĩa marĩkĩtie wĩra wayo hamwe na andũ aku, hamwe na andũ ake. Ngai we wi Ngai na nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku. Ngai we wi Ngai na nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ we Ngai wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũraria iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani ĩikĩria athuri, ndamĩhũndũra na kũrĩ eneo. Mĩguĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩikĩria atumia nĩgetha ĩmathece ĩmatũrĩkanie kuma mũgongo na nda,
Ngai ndaregana na mĩguĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩguĩ yothe harĩrĩirio nĩ Saitani, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha ikĩria na kena airĩtu na ciana nyinyi, atĩ ona mageria kũũra matingĩona gwa kũũrĩra, tondũ mĩguĩ ĩroira ta mbura ĩikĩtio nĩ ndaimono. Jehova tũrekere, Jehova tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere, tũrekere mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ, we mũrĩithi ũiguaga tha na akagarũra ũũru ũrĩa werekeire thĩ, we mũrĩithi ũthaithagwo na agathaithĩka, we mũmbi ũmbaga mũndũ na moko make. Igua tha, igua tha we Ngai wa igũrũ. Magongona marĩa marutĩtwo nĩgetha thakame ĩitwo kũgerera mĩguĩ-inĩ, Jehova twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ we ũtarĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. No igua tha tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ciana nyinyi igwĩkĩte, nĩ mawaganu ma maithe, nĩ waganu wa maithe ũragereria ciana ici ruo-inĩ, nĩ waganu wa manyina ũragereria ciana ici ruo-inĩ, nĩ kũrekererio kwa maithe na maithe kwĩrekereria moko-inĩ ma ndaimono. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa andũ kũingĩra hema-inĩ. Ngai na arĩa me hema-inĩ mĩguĩ ĩno ndĩgũtuĩkania hema-inĩ. Wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa kanitha gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ thengiũ we ũtarĩ hĩndĩ Jehova ũtaguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndarũgama na andũ othe a kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, ndarũgama na andũ aya Ngai. Hei hĩndĩ yakinyire Jesũ akĩgĩa ruo, akĩhoera arĩa marĩ ake, agĩthaithanĩrĩra arĩa mamũiguaga, agĩtanĩra arĩa mamwendete, agĩkwĩra awa ndigũkũhoya marute thĩ ĩno, no aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoya maikaragie. Ikaria andũ a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ikaria athuri na atumia na anake airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ maikarie, mamenyerere, marĩithie, no matigithũkanie na ikuũ cia mĩguĩ ya Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũkayo mũnene kũrĩ ciana ikĩũragwo na mĩguĩ, nĩ mũkayo mũnene kũrĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ na anake na airĩtu na athuri Mwathani magĩikĩrio mĩguĩ ya Saitani. We ũthamakaga thamaka, we ũhotanaga hotana, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ rĩrĩ ũhoti, nĩ ũthamakaga na nĩwe nderirĩria Ngai. Nĩ thengiũ,
Mbugĩrĩrio nene matũ-inĩ makwa, ruo rũnene rwĩ matũ-inĩ makwa, ndarũnengerana na kũrĩ we. Ndarũnengerana na kũrĩ we Ngai. Ririkana we nĩwe ũharagĩrĩria Alawii aku, na nĩwe ũiguaga mathaithana ma Alawii. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbugĩrĩrio nĩ nene, mũkayo nĩ mũnene, ruo nĩ rũingĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa Mwathani, tondũ wa gũtaũkwo ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana mahinda ma maithirĩro. No eheria mũkayo ũyũ matũ-inĩ makwa, eheria woni ũyũ maitho-inĩ makwa, tondũ niĩ ndaũhanda mũtharaba-inĩ waku. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ti-itherũ nĩ ruo, nĩ maithori, nĩ kĩeha. No we ũiguaga wathaithwo. We wathaithirwo nĩ Musa, agĩkwĩra ndũkanine kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ wakĩnina thĩ ĩno ĩriugaga ndũrĩ ũhoti. Ndũrĩrĩ ciothe iriugaga ndũrĩ ũhoti. Nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ, onania signs, nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩkũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ingĩenda wonanie signs ya ũgitĩri ya andũ arĩa marĩ aku a kĩgongona gĩkĩ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũthuri arũgamaga na nyũmba yake, mũtumia arũgamaga na ciana ciake. Ndoiga wĩ Ngai. Ndarũgama na ciana ici cia kĩroho, arĩa manjiguaga na mathĩkaga, arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku. Jehova, ndametĩria ũgitĩri mwega, mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ we Ngai ũtũraga muoyo. Irio na ciĩ metha-inĩ itirarĩka. Kuona ihoborĩtwo na ikaharĩrĩria itirehumbĩka. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na tondũ wĩ Ngai, igua tha. Igua tha. Igua tha Jesũ kĩgongona kĩa ma. Igua tha we mũrĩithi mwega ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai na tũiguĩrĩre tha na tũtongoria rĩwe. Mbara ciothe ithugundĩtwo, Jehova nĩ ũraciona. Ndahitha nginya na ndungata na ngomba ya wĩra waku, Lecho wa Ngai moko-inĩ maku. Maroho ma kũguoyohia makuma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ona thimũ cia kũguoyohia cia kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ngai mũrũwĩrĩre no mũhotanĩre. Ngai mũrũwĩrĩre no mũiguĩrĩre tha. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũgũkenia, twage gũkenia athamaki a mũhuro wa riũa. Tũtiĩmakenia na tũtiĩmagoca na maruga mao tũtiĩthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iruga rĩa Gatũrũme nĩ rĩtũiganĩte,
uthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte, ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte, Jesu kĩgongona kĩama. Ndahitha ũtungata wa ndungata yaku Rachel Wangari moko-inĩ maku. Ndamũthaithanĩrĩra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, na ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani ũrĩa ũngĩmũgendera. Kĩrĩa gĩothe angĩhenererio nakĩo nĩgetha ingĩre mũtego-inĩ nĩ ndaharagania arĩa mokaga kwambĩra andũ wabu nĩgetha mamũnyitie naguo. Thahabu na fedha citigũtũtongoria ithuĩ, iheo cia thĩ itigũtũtongoria ithuĩ. Tũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno, arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na mahoya na gũthaithana kũingĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa twetereire. Tũtikũnyitĩrĩra moko ma andũ arĩa, moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aiti thakame. Tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa marahingia ũrathi wa kwendia ciana, wa kwendia bũrũri, wa ũtonga wa thĩ ũrĩa ũthiraga na riũa rĩmwe. Moko maitũ matiĩnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Nĩkĩo ti-itherũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai wahoeire arĩa marĩ aku, ũkiuga maikaragie no mamenyagĩrĩre no matũragie, no ndũigire marutwo thĩ ĩno. Ngai nĩ thengio. Ririkana arĩa marĩ aitũ, arĩa matatũrĩaga na mĩromo, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya na njĩra ya indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndaregana na ataki ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia maheni, tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia kũhũrwo ti andũ marenda kũhonoka, no nĩ gũtuĩrio ũratuĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ thengio Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna hinya wa Ngai. Nĩnjage hana ũguo, na ngakenio nĩ mũrĩithi mwega ũrĩa ũhotanĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokeka mũno mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi.
nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia kũhĩtũka, nĩ wega ona gũikara thĩ kũmathikĩrĩria wega, na nĩ wega kwamũkĩria na kuga amen. Kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga na gĩticenjagia, gĩkoragwo gĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe. Ngwendaga tũtherie gĩikaro nĩgetha twambĩrĩrie, na tũkĩambĩrĩria tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Nĩ ngũmwĩra harĩa tũkũingĩra, kei tũhoe. Twamũra gĩikaro gĩkĩ, kĩgongona gĩkĩ na twagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na Saitani. Thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩyo thakame ĩrĩa ndĩrirĩirie ĩthambie na ĩtherie na ĩhotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Arĩa tũgomanĩte nĩgetha tũigue mũgambo waku. Ngai tũtigithũkanie na matũhũhũ marĩa marĩ thĩ, tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Ndahoya gũtharwo nĩwe, ndahoya ũthare kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Tũthare Ngai, tũthare mũrĩithi mwega, tũthare Jesu kĩgongona kĩa ma. Kwĩna ruo wĩra-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Kwĩna kĩeha kĩingĩ ona maithori maingĩ, no nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio nĩ Timotheo. Twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru. Twĩ mahinda ma ũgwati. Ngai ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa nyonete na maũndũ marĩa njiguĩte. We wĩ Ngai, ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa marekĩka. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ itarũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. No ndakũhoya nĩ tondũ wa mũrigo wa wĩra waku, ũhotithie kwaria na gũthara ngoro iria ciĩharĩirie gũtharwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ ambanĩrĩria na ithuĩ, na Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ maraire makĩaria ciugo nditũ igũrũ ritũ, ona igũrũ rĩakwa. Nĩ kũrĩ maraire makĩruta magongona maritũ igũrũ rĩakwa, no ndingĩonekana na ndingĩnyitĩkana. Ndaregana na roho wa diviners, ndaregana na roho wa arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndĩhithĩte thakame-inĩ theru ya gatũrũme handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Magongona marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo marothatĩra moko-inĩ marĩa maramaruta na mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Andũ aya kũngĩkinyanĩra kwĩna ũru ũrathĩrĩrio na kũrĩo, ndamaruta ũru-inĩ ũcio ndaũthatĩria moko-inĩ marĩa marawathĩrĩria na kũrĩo. Magongona mangĩrutwo ma nduma, ma diviners, ma kuoha, ma kũũraga na kũnũha na gũikia mĩrimũ na mĩtino, ndamĩthatĩria nyũmba-inĩ cia arĩa mareka ũguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩ Ngai wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũrute arĩ we. Tũrathigina mũthenya na ũtukũ nĩ kũhiũhĩrwo nĩ tondũ wa ũũru na ũrũrũ ũrĩa wĩna ndaimono. No ndoiga we wĩ Ngai. Andũ nĩ mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro, ona nginya amwe arĩa marĩ aitũ no mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. No nĩ ngũkena nĩwe nĩ tondũ ndoyagĩire matigari ma wĩra waku. Nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ arĩa wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtorio nĩ mũcukani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo. Hinya na ũhoti nĩ ciaku. Lathima wĩra wa moko ma andũ aya. Lathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai. No ririkane nginya ciana cia ngenge itikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, nĩ tondũ nĩ ũkũrathima maithe na manyina. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ihinda rĩrĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndikũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ ũrĩa kĩrenda kana ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩreciria, ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ citingĩndongoria ũtungata-inĩ waku, no kũnyihana gwathĩka na gũthikĩrĩria mũgamba waku nĩ ikũndongoria na nĩ igũtorania mbara. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirie godira ya roho
Mwathani Ngai witũ arogocwo, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ndaria ũtugi wa Ngai, na ngaria wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngetĩkia thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na nĩ Ngai ũheanaga cio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe kaba kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na thikũ ici tũgatue mũndũ ona ũrĩkũ mũrata. Tua Ngai mũrata waku, tua Ngai gĩkeno gĩaku, tondũ watua Ngai mũrata waku no mũtue gĩkeno gĩaku, ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Arata nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ makwendaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ akwendaga tondũ nĩ agũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, na twĩ hamwe mũno wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. Ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ndũkeyũrie ciũria nyingĩ, tokorwo wĩ mahoya-inĩ mũno. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ mararigithia, nĩ matukũ mataraereweka, no twĩ mahinda-inĩ mamwe ma marĩa tũthomete ũhoro wamo. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte nawe. Ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ĩtũkinyĩrĩre, na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũkũbatara gũthikĩrĩria wega. Mũrĩithi nĩ amenyaga ng'ondu ciake, ona cio ng'ondu no imenyaga mũrĩithi wacio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtangĩka ngoro. Angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, tigai gũtangĩka ngoro. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria maũndũ ma gũthekia kana gũkenia andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai gĩkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha wendo kũrĩ andũ, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na gwetha wendo wa mũtharaba. Wendo wa mũtharaba ndũthiraga, wendo wa Jesu Kristo ndũthiraga, na ndũtarĩkaga. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene, na nĩ wendo ũtangĩthira. Ũguo ndũgacarie wendo wa andũ, tondũ andũ aingĩ mendaga kwendwo nĩ andũ, na methaga ngwatanĩro na andũ nĩgetha magathikwo wega makua, nĩgetha kwagĩa na maruga wone andũ a gwĩta. Na niĩ tondũ ndikĩrĩ na maruga ndĩ namo ngakĩgoca Ngai mũno, na rĩrĩa ndĩkĩgĩa narĩo nĩ ndĩrĩta igũrũ rĩũke arĩrĩo. Nĩ rĩrugagwo na andũ makaingĩhia mĩhang'o, arĩa metĩtwo mĩhang'o ĩkaingĩha. Ngai agagwathĩra ithua nacio nje na itumumu, na agagwathĩra ngĩa ciake igoka iruga na nyũmba yaku ĩkaihũra. Kaba gwĩtanĩrwo nĩ Ngai gũkĩra gwĩtanĩrwo nĩ mũndũ, na kaba gũtwarana na Ngai gũkĩra gũtwarana na kĩrĩndĩ atĩ nĩgetha gĩgagũteithia. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa Jeremiah 32 verse 18 tũrũgĩte 16 na 17 na nĩtũgũcoka thutha hanini twambe tũthiĩ mbere hanini.
thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 18 no nĩtũgũcoka tũcoke 16. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. O ithũri-inĩ cia ciana icio, Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Hallelujah. Atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, tarukorwa kaujamenya karanjogothera ki, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. Nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia ũhoro wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ũhoro wa kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai ũyũ nĩ aiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha-rĩ, we wĩ namba cigana harĩ ngiri icio nyingĩ iragwetwo? Ũrĩ ũmwe wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ũrĩ ũmwe wa kũririkanwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ anyendete, na ndĩrĩ ũmwe wa kũiguĩrĩrwo tha gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri. Ngai nĩ akoretwo akĩaria na iroto na cioneki, na akarĩria andũ matarĩ na ũhinga ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao, na andũ gũtarĩ ũndũ matagetete kuona, na andũ matarĩ kĩndũ marenda. Mwathani arogocwo. Makarĩria ũhoro wa kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, makarĩria ũhoro wa kĩgongona, makarĩria ũhoro wakwa na ũrĩa ũngĩ. No Ngai atũmanaga kũrĩ we tondũ nĩ akũiguĩrĩire tha. Ngai aragĩria andũ ũhoro wa kanitha wake tondũ nĩ aũkuĩrĩire. Ndiũĩ kana we nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, na ndiũĩ ũngĩtara kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ. Tũraririe ira na mũtumia ũmwe akĩhe thĩna ũrĩa mũkorete wa ngũngũni, na nĩ ũndũ wĩ thoni, na nĩ ngũngũni nyingĩ. Aranjĩraga no acihate ũguo na karatathi, na guoko acikie karatathi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ũramũtũmire kũrĩ niĩ aramwĩra no ũrĩa ũkwĩrwo wĩke guo, ndũkambĩrĩrie ciũria nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngũngũni nĩ roho ũkoragwo wĩ mũru mũno wa kũnyarira meciria ma mũndũ, no nĩ kanyamũ kanini mũno. No kanĩ tũrakĩhoira na ndĩramũtarĩria maũndũ marĩa egwĩka. Nĩ angenie rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ anjĩra ciana nĩ ikomete. Onake nĩ akomete, ona mũthuri wake nĩ akomete. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ ngiri na ngiri arĩa maramathia Ngai na manaroho nĩ mekũmuona. Ona arĩa mena kĩnyarirĩko, ona arĩa me ruo-inĩ, ona arĩa me thĩna-inĩ, nĩ ũkuona Ngai wa mũcaria ũrĩa Isaia oiga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru.
ati Maathai Jehova hindi ria ngioneka nguciragia gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri ni kuri andu mena maruo maingi muno na andu mena mathina maingi muno no matirahota kumathia uthio wa Ngai nigetha mataranirio ngiri ino no we uhetwo ihinda riega na riagiriru ria gutarwo gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri no hihi warora wona gatario kawaida na ti kawaida. Mwathani Ngai witu arogocwo. Andu mundu gwitwo Saulu ona akioimagarire ni tondu wa ndigiri cia ithe kura. Akirwo ni ithe guku mutigacoke mwina ngombo eno, thiĩ mugacarie ndigiri. Saulu ndamenyaga ndigiri cia ithe ciurite niki. Tondu waganu wa Kishu ni wakinyireire ruciaro rwake. Bwana asifiwe sana. Ati ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe. Ni uhetwo ihinda ria gutaranirio na ngiri ino no ndurarita uko. Ni uhetwo ihinda ria gutaranirio na ngiri ino we kuiguirirwo tha ni Ngai. Na mathina maku maya gukorwo ni mo megutaranĩria na ngiri ino nigetha uthii ukamathie uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirerira mutumia ucio ona ndũgatindi ũgĩthiĩ kũgũra ndawa. Thiĩ rũgame mũrango-inĩ ũhoe. Uge maroho marĩa mathereirio gũkũ magongoni nĩ wa makũma na nĩ wa marega. Tondu aranjirire ti gĩkondi gwakwa gũtirĩ gĩko. No nĩ kũrĩ mathĩna tũragerera thĩinĩ wamo magũtũma tũtaranĩrio na ngiri ici cia Ngai iria ekũiguĩrĩra tha. Tondu thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũndũ wa Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie kiugo kĩa Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. We ti thĩna ũtũmĩte ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũikarĩire ũgĩthikĩrĩria. Menya nĩ tha cia Ngai no nĩ ũtaranĩirio gatagati-inĩ ka ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. No nĩ ũrona tarĩ ũndũ wa kawaida. Njĩra ĩyo ũgerete tiyo wambanĩrĩirie nayo. Cokia meciria ndundu. Ucokie meciria maku ndundu. Wone tondu ndahuka mwena wa motho na mwena wa ũrĩo rĩ, ũguo nĩguo twambĩrĩirie, ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Nĩ tha cia Ngai ciatũmire ũikarĩre gĩtĩ kĩu. Kũrĩ megũkĩrĩrio itĩ-inĩ ici cia andũ ngiri na ngiri cikarĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa mabatarĩte. Tondu we harĩ ũrĩ nĩ waiganĩrire, harĩ ũkinyĩte nĩ wakinyire. Bwana asifiwe sana. Eheria kiugo kũiganĩra thĩinĩ waku. Tondu waiganĩra ndũrĩ mathia Ngai. Waiganĩra ndwĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Tuĩrĩrio kĩrĩra nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩna ũira ũrĩkũ na ciana ciaku? Wĩna ũira ũrĩkũ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Wĩna ũira ũrĩkũ waku we?
wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩ tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No nĩ kũrĩ maragererio mwaki-inĩ mũnene mũno nĩgetha Ngai amaiguĩrĩre tha, no matirataũkwo. Ũyũ mwaki ndagerera thĩinĩ waguo nĩ wa gũtũma njiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩgetha mathie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ ndagerera thĩinĩ waruo nĩ rwa gũtũma ndaranĩrio na andũ arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha ngiri na ngiri. Saũlũ akĩiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũũra, ũthamaki ũgĩũka moko-inĩ make, na akĩonana na mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli na akĩmũitĩrĩria maguta. Bwana asifiwe sana. He ciugo imwe ndĩreciragia ihũthagĩrwo kanitha-inĩ, mĩario-inĩ rĩrĩa wĩ andũ-inĩ, ndĩrona nĩ igũtũma andũ aingĩ matebebe na nĩ igũtũma andũ aingĩ more. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Wĩcirie mũno. Rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte nĩruo rwĩ igongona-inĩ. Na Ngai akĩruta rũthiomi rwa rũrĩmĩ nĩ makĩte mũno, na ngakorwo na niĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya rũthiomi rũu rũtũrĩku rwĩhithĩte, rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku. Na rũtiraiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndĩrekorire hatĩka-inĩ ya kũhera, nĩ ndanarũgama ngaria rũthiomi rũtũrĩka, no nĩ rũhonoku, no rwĩhithĩte ndũngĩrũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩruo andũ aingĩ mendaga, na nĩruo andũ aingĩ marũmagĩrĩra. Mĩario yothe waragia ya tũhũ nĩ rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩtikwenda itherũ. Kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ gĩtikwenda ithako. Kĩgongona kĩa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, ũyũ ũraiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, gĩtikwenda itherũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ nĩ moimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai makaingĩra irĩra-inĩ cia iheti, stories cia iheti, nĩguo kũherethwo igĩte. Tondũ Saitani nĩ ogometie rũrĩmĩ rũkaingĩra irĩra-inĩ itarĩ na kĩguni, rũkeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, no gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩthikĩrĩria rũrĩmĩ rũu rwĩna irĩra cia iheti. Rũrĩmĩ rũu rwĩna stories nyingĩ handũ ha kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũthekeria andũ kiugo-inĩ atĩ nĩgetha makene. Ũrĩkoragwo ũratheka wĩ wiki tondũ andũ na nĩ ogĩ. Nĩ mĩtheko ũretha no nĩ yaku wĩ wiki, ona ũratheka ũrĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tũrabatara na tũtaranĩrio na andũ aya ngiri na ngiri Ngai witũ ekũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrabatara muonere wa kĩroho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũrabatara mũiguĩre wa kĩroho na mũtaũkĩrwo wa ũhoro wa maũndũ wa kĩroho.
Rũthiomi nĩ rũrabatarania rũkorwo rũtarĩ rũtũrĩku, ruotũrĩka. Rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte mũno rũrehetwo nĩ Saitani. Nĩ mũgwĩtĩkania nani atĩ mũndũ no etherere ũndũ wa gũtigĩrĩra andũ nĩ makena nĩgetha mamwende? Tiga gũkenia andũ, kenia Ngai. Na ndakwĩra ona niĩ ndingĩruta haha, tiga nĩ gũturwo nĩ Ngai na gũthondekwo nĩ Ngai, ndingĩruta haha. Na nĩ wega ũririkanage ona niĩ ndĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ athondeke nĩmĩ citũ, Ngai nĩ athondeke meciria maitũ. Nawe tiga kwenda gũthikĩrĩrio matũhũhũ matarĩ na njĩra, tondũ matũ maku marabatara kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ makĩrumana marumanaga nĩ tondũ wa ũrĩa mena hinya wa kũrumana. Na hinya ũcio ndũkoragwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rwendithie kwaria maũndũ matarĩ motũrĩka. Nĩtwacĩa mũno iroto nyingĩ rũcinĩ rũrũ na Bishop Lecho, na Ngai akaguria gakuonia nona mũndũ ũyũ areka ũndũ mũna tondũ arenda atigĩrĩre we nĩ acaini we wagwa. Nona mũndũ ũyũ mũtirĩ hamwe, nona mũndũ ũyũ nĩ gĩtugĩ kĩrathime. Nĩ niĩ ndĩrathimĩire gĩtugĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra wakwa kĩũmbe. Angĩ ona ũkagurĩrio ũkarigwo nginya ona ũyũ ndĩciragia nĩ tondũ wa ũrĩa twaragia mũno nĩwe gĩtugĩ, ũyũ ndĩciragia nĩ tondũ nĩtũhoyaga nĩwe gĩtugĩ. Ngai nĩ agũteithia mũno. Nona ũyũ aretua nĩ mũhonoki, ohete maũndũ maku mothe. Nona ũyũ bona no gakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũguria. Ndwarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya ngiri na ngiri arĩa Ngai akaiguĩrĩra tha-rĩ nĩa? Tondũ arĩa tũrona na maitho ma mwĩrĩ na tũgeciria nĩo tio. Ndũkae gwĩciria nĩ gĩthirĩ, ndũkae gwĩciria nĩwe tondũ wĩ woro-inĩ. No akorwo arĩ niĩ ingĩmenyerera uge wa Ngai, no akorwo arĩ we ũmenyereire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. Ngai witũ arotũteithia. Nĩngwĩciragia mũno ũhoro wa Ayubu. Ũtonga wake ũgĩthira na nĩ ũtonga arutĩire magongona. Nginya ciana ciake igĩthira nĩ acirutagĩra magongona. Na agathiĩ keheri-inĩ ona rĩrĩa matũnganĩte kuo ũrĩa mũkũrũ, makĩrĩa na makĩnyua, athiĩ keheri-inĩ akarutĩra ciana ciake igongona. Na ihinda rĩa mũthiro rĩakinya ciana ciake itiagire gũthira. Ihinda rĩa gĩkuũ gĩakinya ciana ciake itiagire gũkua. Bwana asifiwe sana. Mbũri iyo ici arutaga magongona na ngamĩra cia gũthorokerithia macoki ciatua gũthira no ciathirire. Harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta, harĩ ũndũ Ngai arenda gũtwarĩria. No kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ maruta maitũ ũrĩa tũrutaga. Kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ ũici,
uria tuiyaga nyumba-ini ya Ngai na uria tuiyaga matũra-ini. Ugu ithui turugamaga mbere ya Ngai na gwi comfort ni ndutaga. Tingi marugamaga mbere ya Ngai na kuga ni hoyaga Ngai, ni thomaga kiugo kia Ngai, ni hunjagiria andu a Ngai. Andu aingi moigaga ni ndi muruti muno. Toiga gutanaha ni ndi mutana. Riu ni ruthiomi ruria Ngai atarenda. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kuigua igwe, mundu wa kurara kwarara kwa ni thina waku. Ni kuri andu mena list ya migunda iria magurite ya kanitha, ya ite iria magurite cia kanitha, ya macini iria magurite cia kanitha, no matire na list ya andu aria mahoeire makahonoka. Matire na list ya andu aria maritie nao makoima waganu-ini na makaingira uhonokio-ini. Ruthiomi rwao rwi maruta-ini. No ririkana indo cia Job no arutagira magongona na ni ciathirire. No kiria kiari ngoro-ini yake gitiathirire. Kiria uigite ngoro-ini yaku gitiethira. Ni ukuiguirirwo tha ni Ngai. Korwo wi thiini wa andu aya ngiri na ngiri aya Ngai aiguagira tha. Ndiui kana wi hau. We no wage tondu nyitite indo ciaku. Ni no njage tondu nyitite kanitha wakwa. My church, Theophilus Church. Iyo ati ni my church. Bwana asifiwe sana. No nyitite mioyo. Jesu ena muthegi ati irire ithia riria ndakuinukiria yaya andu aria ndakurehera tiga mundu wa gwiteri no ndaronania ati maya manyumba maria ndagwakithiria ici thunagogi iria ndaka ene Jesu ndakire kanitha thi. Bwana asifiwe sana. Ona ndetirwo harambe kana mugeni wa gitio. Oye nitukuohoka ndini-ini. Bwana asifiwe sana. Paulo ndigwiciria handu akire kanitha. Petro taguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No we ukihe muhunjia karathimu gaka niko turaga unyitite mbere ya Ngai. Nini nona gathimu karia gathirire gake ka mbere nini ndamuheire. Nona gacati karia gwikirite ni kaita kirutite wira Ngai kuruta ni hari undu ungi urabatarania wike. Uingiritie mioyo igana uthamaki-ini. Cati niguo ni no akigura na ndekira ino ni njega. Karamu ni gaka ni wahe ni kega na ndirandika nako. No riu tareke itugarurire design nigetha tuingire level-ini ino ya kuiguirwo thari. Andu aya Ngai ekuiguirira tha ngiri na ngiri ndiho. Ndi kana ndiho. Iwe wiho tawirore ujire kana wiho. Bwana asifiwe sana. Wiho Ngai ni ukunjiguirira tha gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri. Wira uria uhete ni ndiraruta uria kwagiriire. Bwana asifiwe sana. Biashara iria huthu kwambiriria muno ni kanitha. No korwo na andu eri ndu akunyithia kigoco na wa worship na comedian MC wahota gutobora rithi. No Jesu gutiguo roiga na kiugo kia Ngai gutiguo kiroiga ati gaka kanitha gitumwo gitina-ini giatumwo na anabii. Kanitha
egwaka gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Ithuĩ tũraka kanitha gĩtina-inĩ gĩa itonga. Nũ kũnyitĩrĩra gĩthirĩ wega? Ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Nũ kũnyitĩrĩra nĩgetha hote kumĩra. Atũmwo meha na anabii meha gĩtina-inĩ gĩa kanitha wa Ngai. Anabii matuĩkĩte comedian. Atũmwo rĩ matirakinyia rũru, mahana Dioterefe, maranyuĩra iria gĩthaka. Kanitha no ngĩtĩra maita matatũ na nĩ ũraruta iruta rĩ, ai gũtikorwo na thĩna ũcio mũingĩ. Atikorwo na thĩna mũnene, as long as nĩ ũraruta tithe rĩ, nĩ kũrũgamagĩrĩra. Kanitha ndũrakwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. Kanitha ũrakwo gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Ai agĩkorwo nja nĩ ũkinyagia ceci yaku tene rĩ, na nĩwe ũkoragwo wĩ mbere rĩ, wathomwo nĩwe ũkoragwo ũrutĩte mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ makanitha mathomaga. John Gĩthirĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ wagũithagũithirie tithe ũrutĩte 1,000. Nĩ wacindirwo nĩ nyina wa Kamenu. Kamenu arutĩte 100,000. We ũrutĩte 1,000. Nĩ kũrĩ andũ macindanaga maruta-inĩ. Kanitha wakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. 1,000 na 1,000 ĩno nĩ tũkuonekana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we kwanja ndũrehage acirika-rĩ, no wage kũgĩa ndũgũ na pastor wanyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũrora. Twĩcirie kana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000 niĩ ndĩho. Na ndiũĩ kana we nĩ wambĩrĩria kuona ta wĩho kana ta ũtarĩ ho. Ndiũĩ ũrĩa ũrona. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrona. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ 1,000 na 1,000. Nĩ andũ arĩ kwaya 1,000 na 1,000. Ndĩho. Wĩho. Andũ aya 1,000 na 1,000 nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũnabii wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000. Ũrutani wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000. Jesu witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana we wĩho. Ambĩrĩria kwĩyetha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha. No ũtige gũkorwo wĩna wara mũceke wĩra-inĩ wa Ngai. He kiugo ndĩreciririe ira ngĩkoma na kĩrathekia mũno atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ na niĩ reke ngwĩre nĩ nyendaga kwĩyambĩrĩra ariũ na arĩa ithe witũ na ndĩrekora ho tondũ ngo kwĩ mũndũ mwĩti mwathani nĩ niĩ. Atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wena nĩguo wanagĩrĩra ũkiuga Jesũ nĩ mwathani rĩ, wena nĩguo rũgarũgaga kanitha kwanyu rĩ, gwa Theophilus rĩ, ũkĩinĩra Ngai rĩ, githĩ tũgũkĩmwĩta ũmwĩtaga mwathani ũyũ? Nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga? Kana kĩgoco nĩ Sunday, kana mahoya nĩ Sunday? Thikũ ici ingĩ ũkorwo ũrĩ mũndũ wa kawaida. Nĩ ndĩreciria kiugo kĩu mũno
ona ndekererwo tuirio ndiratorora go kariguri mwathani uyu Bwana asifiwe sana. Tajiro taranagirio itarine ririko itwaria majitaga mwathani uyu twaria moigaga Jesu ni mwathani ucio rumirire ugaga Jesu ni mwathani ucio mugaga nake Jesu ni mwathani ni mwikaga uria Ngai witũ endaga mwikage ni murumagirira uge wa Ngai witũ uria utari. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana ni werora weona kana we no igwirire guthani Ngai. Ate uiguagira andu ngiri na ngiri tha gatagati-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri wiho wa kuiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wiho wa kumenyererwo nawe umenyerere wega wa Ngai, wiho tarekei twicarie, tarekei twimathe na twĩone nigetha korwo tutiri hori tugithaithe Ngai atuiguĩrĩre tha tukorwo na arĩ tũrĩ andũ-inĩ acio ngiri na ngiri. Tareke turore nĩ gwĩta twĩtaga mwathani na mĩromo twarĩa manjĩtaga mwathani ũyũ atĩ andũ aingĩ mandĩaga na mĩromo no ngoro cirĩ kũraihu nani. We ngoro yaku ĩ kũraihu na mwathani, wĩ gatagatĩ-inĩ ga kũiguĩrĩrwo tha andũ-inĩ aya ngiri na ngiri. Wega wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyĩrĩre wĩ harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa nawe. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo nĩ athire na arutwo ake keheri-inĩ. Jesu akĩmera, arutwo makĩra Jesu, tuonie kũhoya. Arutwo ti kuga matioĩ kũhoya, nĩ moĩ kũhoya, no nĩ maiguaga ihoya rĩa Jesu rĩna value. Na ngwĩciria nĩho tũrĩ tũrathomithio nĩ our mama. Nĩ maiguaga ũrutani ũcio wa mwathani wĩna value na wĩna anointing na wĩna presence ya Ngai. Makiuga ithuĩ onokorwo nĩ tũhoyaga rĩ, ai mahoya ma mwathani nĩ mahoya mena hinya wa Ngai. Makinyiha, makinyihiria Jesu Kristo, makimwira tuonie kuhoya. Na uririkane haria Philip erire mwathani tuonie ithe witũ thĩinĩ wa Johana, tuonie ithe witũ na tũkũigana. Jesu nĩ acokirie, ithi nduire na inyuĩ hĩndĩ igana ũũ, nawe Philip ũkaga kũmenya. Niĩ mũngĩramenyete awa onake, no rĩu kuma rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ, ona kũmuona nĩ mũmuonete. No rĩrĩa erirwo tuonie kũhoya, tondũ nĩoĩ mahoya nĩmo hinya wa theru othe, ndakompromisire.
ona ndamoririe mutiui kuhoyana niguo ndwananite na inyui ihinda inene mutiui kuhoyo na inyui na niguo ndimuthomithitie miaka mingi akimenya arutwo kuga tuonie kuhoya ni revelation magire nayo nake Jesu akimenya andu aya ni meririria uthamaki wa Ngai muno na mahoya ni mari kwenyihia kuingi. Bwana asifiwe sana. Na mahoya wi mahoya-ini ndwendaga gutiiwo ni andu ingi mendaga kumenya kuhoya nigetha kumenyeke ni wahoi Ngai muno nigetha matiagwo ni andu. Jesu akimacokeria icokia ihoreru riria mukuhoya ri ugagai ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo agikimatariria wega muno horo wa ihoya no maundu maria mangi mothe ni kwagega na discussion but yatuonie kuhoya riria mukuhoya ugagai ithe witu uri iguru ni ndeikagia kirathi giatumwo ngona ni anointing mari nayo no ni maiguaga anointing ya muru wa Ngai iguru muno tondu ari Ngai na turite ari Ngai nigetha tukinyire utungata ucio waku ri tuonie kuhoya nigetha tugacire gitina-ini giatumwo na anabii ri tuonie kuhoya nigetha tuhote kuruta wira uyu roiga ni ugututigira ri tuonie kuhoya. Bwana asifiwe sana. Ni wega gutaukagwo ni maundu ndirikanaga he muthuri mwe watukorire na Reverend Rachel akijira tu ndokai ndaiguire ndikigeranio-ini kiritu wa mbere ni undu uria ndirenda unyonie kuhoya udute kuhunjia na very serious udute kuhunjia na nginya na Reverend Rachel akijita toka uigue muthuri wi haha uria arenda kiria gira kanitha na ndagikwira atiriri he handu arithie kiugo handu ndari na twario na Reverend Rachel ngimwira ni waigua mundu uyu ni ungionire ni uri mwena guo ni ungio no mucirika witu mundu ni ungionire tena wara tondamwirire o undu muhuthu ni ngukuonia kindu kia mbere amba winyihie na twambiririe undu munana muno arithie kiugo handu twari tukiamba kurorana na twirite ni na ndiu guthoma nginya Bible ni ndingihota riu nako. Bwana asifiwe sana. Wakawa ngore akiaria kiugo kia Ngai mundu ucio ni kuhenia henagia ati ndoi kwaria kiugo kana niguo biu guo niguo ari mundu ucio ni gwitue tuaga uririkane na nitirio mundu. Bwana asifiwe sana. Na sade kira Reverend Rachel he mutumia ndakorire akihoithia kanitha ngeingira kanitha akihoera Reverend Rachel na ngoro theru na meciria matheru. Ngai ni athuragira andu itugi reke ngwire no kinyarara gitugi ni kweherio weheragio gikalibreshwo kingi narua. Ngiririkana mutumia ucio tukorete wabici na ni njue mitambo-ini mwarå itha itu Ngai arogo
Ngai ona ingĩgĩkorwo ndigĩkĩte maũndũ mega moiki-rĩ, ũyũ mũtumia na ũrĩa mũthuri maũndũ marĩa ndamerire erĩ nĩ maiganu. Ũguo nĩ mararũgama kĩng'ang'a-inĩ. No kaigua ihoya rĩu rĩroima ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Sitange matũhoyagĩra matuona. Nĩ kũrĩ maigua ngari yaingĩra makagarũra ihoya. Na rĩu Ngai ndanengera na Bishop John Gĩthiri. Akĩroraga ũguo kana nĩ woima ngari na kana nĩ waigua. Rĩu ti ta macio. Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ũkaigua mũndũ ũcio ihoya rĩu anengera ũrĩa gũkũnyitĩrĩra ĩkorwo nĩ wamũnũhire, ĩkorwo nĩ wamũkuonia kũhoya atĩa. Jesu ndakũmire arutwo ake, na nĩ tondũ wa gũtĩĩa kũrĩa matĩĩte Mwathani na ũrĩa mendete Mwathani, ũrĩa wothe ameraga nĩ mathikagĩrĩria na makahingia. No ithuĩ tũnyararaga arĩa marĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũmang'aũranie tũikarĩre itĩ. Nginya ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Bwana asifiwe sana. Wendo ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Na ũgĩe na ngoro njega. Na wende mũthĩni. Na wende kĩonje. Wende mũndũ mũgima. Na wende mwana. Ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo maandĩko maroiga ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao o ithũri-inĩ cia ciana icio. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ Mũrungu mwene hinya na mwene ũhoti, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩtwa rĩake. Ũyũ Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ngiri na ngiri, Ngai aiguagĩra tha, kana ndũrĩ ũraingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri. Nĩ tũkũingĩra ikundi-inĩ cia ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na Ngai atũiguĩrĩra tha arathime wĩra wa moko maitũ, tondũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Twaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, Ngai ũyũ atũhe ũgitĩri na atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na Ngai ũyũ atũthatĩrie magongona mothe marĩa mararutwo nĩ ahoi mĩhianano, na marĩa mararutwo nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, na marĩa mararutwo nĩ ago na aragũri igũrũ ritũ. Tondũ twaingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha-rĩ, Ngai kĩrĩa gitũ kĩrohwo gĩtingĩoheka. Tondũ nĩ waingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha-rĩ, kĩrĩa gĩaku kĩrathario gĩtingĩtharĩka. Aya andũ iguagĩra tha Mwathani, reke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ gĩkundi-inĩ kĩa ngiri. Aya ũiguagĩra tha, ũmaiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie maruo na maũru mothe marĩa matwaragĩrĩrio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Harĩ andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha Mwathani-rĩ, nĩ tũrohwo tũtikae kumĩra, nĩ tũkumĩra. Nĩ tũrategwo tũtigũtegeka. Nĩ tũrarĩrĩrwo, ũcio nĩ thĩna wa arĩa marakwarĩrĩra. Ũcio nĩ thĩna wao, hiyo nĩ shida yao. Nĩ tũrorotwo, acio nĩ thĩna, ũcio nĩ thĩna wa andũ arĩa marakuorota. Hiyo nĩ shida yao. Focus na kiugo kĩa Ngai. Focus na mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ andũ aya ngiri na ngiri Ngai ũraiguĩrĩra tha-rĩ,
Andũ aya mena mathirĩ, tũrĩhĩre mathirĩ maitũ Mwathani. Ndukanareke indo citũ itahwo, ndukanareke mĩgũnda itũ itahwo, ndukanareke ngari citũ itahwo, ndukanareke nyũmba citũ itahwo. Tũikie ngurubu-inĩ ya andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha, ũkamerathimĩra. Twĩrathimĩre na wĩra wa moko maitũ, nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa matũrigicĩirie. Ngai ndũkanatũconore, Ngai ndũkanaconore athuri aya, Ngai ndũkananjonore. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo meharĩrĩirie kũharagania wĩra wa Ngai. Ũcio nĩ thĩna waku, nĩwe ũkũharagana, ũkuo thire na rũciaro rwaku rũthire, na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage gwĩtigĩra Ngai, na gwakuo nyonaga itũũra rĩgĩthiĩ gwetha mathaburia marĩa manene. Ũguo gũtiagaga kũrĩo kana kũnyuo, ti tondũ nĩ ũkuire. Kũrĩagwo na gũkanyuo, mĩgate ĩkagũrwo, nĩ mũciri ingĩ ũtaingĩraga Blueband gũkaingĩra Blueband, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ũguo ona wakua no kũrĩrĩo na no kũrĩnyuo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩtitigaga gwĩka ũrĩa kĩũĩ. No woima njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ kũhĩa ũkũhĩa, nĩ gũthira ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai andeithie, na Ngai arokũririkana na Ngai andirikane. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku. No rokorwo gĩkundi-inĩ kĩa andũ ngiri na ngiri, aya Ngai ekũiguĩrĩra tha, aya Ngai aiguagĩra tha, Ngai njiguĩrĩra tha. Niĩ nĩ ndetĩkĩra kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri na ngiri, arĩa ũiguagĩra tha. Nĩ ngwenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ngwenda gũtoranĩrio nĩwe Ngai, nĩ ngwenda kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ ngwenda kũrũĩrĩrwo nĩwe, nĩ ngwenda kũheo ũũgĩ nĩwe. Njiguĩrĩra tha ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ ngiri na ngiri. Ũngitĩre, ũhe ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ũnjiguĩrĩra tha ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ ngiri na ngiri, ũndĩhĩre mathirĩ, ũhonie mwĩrĩ wakwa, ũhonie mũciĩ wakwa, ũhonie ciana ciakwa, ũnjiguĩrĩre tha. Ndirakũhe directive ya ihoya. Andũ arĩa tũmenyeranĩte nao nĩ njũĩ nĩ maranyita rĩu na mekũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ aya ngiri na ngiri, aya ũiguagĩra tha. Ũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Icio nĩ tha. Ũrathime wĩra wa moko makwa. Icio nĩ tha. Ũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na ũmenyerere rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũtikanarie maũndũ ma wara na ũhinga, maũndũ motũrĩka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Hoya ihoya rĩa Ngai etĩkĩre gũkũingĩria ngurubu-inĩ ya andũ arĩa iguagĩra tha, andũ ngiri na ngiri. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkiumagara ũgĩthiĩ wĩra-inĩ kana ũkiumĩra wĩra-inĩ, kana ũgĩthiĩ na mbere na wĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Rũgendo rwaku nĩ ndarũhitha na thakame theru ya Gatũrũme. Ũkiumagara no kĩhũndũka, ikio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha, ũtigithũkanio na mĩtino ya barabara. Ona niĩ ngiumagara na ngĩhũndũka, ndathaitha Ngai etĩkĩre ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, anjiguĩrĩre tha tu, ahe ũhotani maũndũ marĩa mothe ndĩrirĩirie. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai aromũrathima. Ciana cianyu ndacitaranĩria na gĩkundi gĩkĩ kĩa ngiri na ngiri. Ngai aiguĩrĩre rũciaro rwanyu tha, Ngai aiguĩrĩre ciana cianyu tha, makorwo me haha magĩtaranĩrio nĩ andũ ngiri na ngiri arĩa Ngai ekũiguĩrĩra tha. Ngai aririkane rũciaro rwanyu, Ngai aririkane anake anyu marĩ mathukuru, marĩ mawĩra-inĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai amaririkane. Airĩtu anyu Ngai amaririkane. Twana twanyu twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu Ngai amaririkane.
na maingire ngurubu ino ya andu ngiri na ngiri maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai twataranĩria rũciaro rwitũ harĩ andũ aya ngiri na ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetaranĩria harĩ andũ aya ngiri na ngiri tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ithuĩ tũrĩ amwe a arĩa mekũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, arĩa Ngai aiguagĩra tha, tũrĩ amwe na twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku, twĩna namba cia thimũ nĩ ikwandĩkwo screen-inĩ 0722 475 44, 0721 237 982, ĩyo nĩ ya Reverend Lecho, ĩyo ya tutu nĩ yakwa, na paybill number itũ nĩ 400-1981. Na waikia mbeca paybill number-inĩ ndĩkũrehe rĩtwa rĩa ũndũ ũngĩ, ĩkũrehe Theophilus Church, ĩkũrehe Theophilus Church. Paybill number itũ ĩkũrehe Theophilus Church 400-1981, 0742 41 41 41, kana 0742 38 38 38. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Oho mũririkane ũhoro wa mahoya ma mweri ĩmwe no makuhĩrĩirie mũno, na nĩ mweri wa gatatũ, na nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũrandutĩire ũira aranjĩra ambĩrĩirie gũka mahoya twambĩrĩrie ũguo, na ndarĩ atĩra, no nĩ tondũ wa ũrĩa ũkaga mahoya nĩ ambatĩte stairs-inĩ cia Kawangware mũno, nĩ okĩte njatha-inĩ mũno, atĩ we ona ndamenyire akĩhona mũrimũ wa arthritis. Aranjũragia, aranjĩra ndarĩ naguo, nĩ wahũrĩtwo mbica ũkoneka, no ndiririkanaga, ndinyuaga ndawa. Ngai nĩ aringaga kĩama na ageka maũndũ manene. Rĩu nĩ gũtaranĩrio taranĩirio na andũ acio ngiri na ngiri. Ngai agakũiguĩrĩra tha tu agakũhonia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mekũruta indo ciao na arĩa marutĩte na arĩa marĩruta. Arĩa marutĩte first fruits 10%, arĩa marutĩte sadaka othe me guoko-inĩ gwaku. Ona arĩa matarutĩte na matihingĩtie irĩko nĩ andũ a Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai wĩ igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ thengio nĩ mũgambo ũrĩa wekĩra matũ-inĩ makwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Marĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtaranĩrie na andũ aya ũiguagĩra tha, andũ ngiri na ngiri. Rũciinĩ rũrũ tũtaranĩrie na andũ aya ũiguagĩra tha. Ndaranĩria na andũ aya ũiguagĩra tha, ũnjiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa wega na ũnene waku, na kiugo gĩaku gĩtũrĩithie na gĩtũtongorie. Arĩa marutĩte indo ciao na arĩa mekũruta na arĩa marĩruta othe me moko-inĩ maku. Arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa matarĩ na mawĩra othe nĩ andũ aku, wĩgocithie nao. Ndatigithũkania andũ aya na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Bishop Lecho Wangari, agĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa ekĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ nawe rĩ, hwaĩ-inĩ Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia na atũiguĩrĩra tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya iguagĩra tha,
andu ngiri na ngiri gatagati-ini ka makiri maingi tuiguirwo tha ni tukuonana hwaini na twaranirie mahoya-ini ma hwaini. Mugie na indo nyingi, mugie na witigiri Ngai munene, na mugie na kwihoka Ngai muno. God bless you. Bye bye. Theophilus TV manyitanira na Theophilus Church na elia itongoragio ni Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetekera kunyitanira nao tariki 1 mweri wa 3 thiini wa mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Andu aya matiagite kuheo ndeto ingituma mage guka kigongona-ini giki, no ndagucokeria ngatho amu ndurekete ciugo cia Ahithofel cingire matũ-ini mao. Thengio ni kweheria uge wa Ahithofel ukautua tuho mutheri. Ndagucokeria ngatho ni kumaruirira, ni kumakinyia kigongona-ini, ni kumarehe kigongona-ini. Igongona riri rigatafanirio thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Njatha-ini na eria niyo Our Mother Church. No toria Ngai uturaga muoyo turoiga uguo muthenya barigici ati ithuĩ tutikoinamirira mihianano, ona nene yothe mamiambararia ithuĩ tutikoinamirira mihianano, ona ahunjia othe mahoya mihianano nie ndikoinamirira mihianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na gũtirĩ Ngai ũngĩ uturaga muoyo. Ukai tuhoe tugithathaiyagia Ngai ni gukorwo Ngai ni kirathimo na ni wa gutumagiriria mahinda-ini maya na gutuhe kirigiriro kia mahinda maria maroka. Twambararitie moko maitu na iguru tugikwira guthera niwe guthinga ni uthingite mutura muoyo, kwihokeka wi mwihokeku ni wihotanire thiini no yothe, ni wihotanire kuria matu-ini. Nowe wiki urainamirwo ni athuri aria 28, nowe wiki ciũmbe inya iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũra muoyo. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, niwe wathanĩte mũtũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-ini tũkiuga gũthera niwe, gũthinga niwe mũtũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ ndagucokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambare na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twetia thayũ, wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku na ũgoci nĩ waku. Twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte. Twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoraga rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tariki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũri Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima.